Ni kaunti-ini ya Kwale hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Lungalunga Katibu Mwashetani, igongona rĩrĩa rĩgũkinyĩtio nĩ Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto. Ruto akĩoya kanya gaka kũmenereria arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra nĩ ũndũ wa gũcera kaunti-ini itiganite kuruguria tabarira cia uthii wa nambere, akiuga gũtirĩ mũndũ kũmũgiria gwĩka ũguo, kuona ũcio nĩguo wĩra mathuurĩirwo nĩ muingi. Hii kazi mimi ninafanya ni ile nimechaguliwa nifanye. Wewe kama uko na kazi yako, wewe fanya hiyo yako. Wewe wachana na yangu. Na mimi sijalalamikia mtu mwingine akifanya kazi yake. Kwa hivyo wasinilalamikie nikifanya yangu. Atongoria matiganite kuma mwena wa gicua-ini makionekana kũmũnyita mbaru kuria augite arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra ni andũ matarĩ na meciria mothi wa nambere na andũ matarenda magunike. Wale ambao leo wamesimama katika Kenya hii kukejeli haya ambayo yanafanyika ya maendeleo ni wale ambao walikuwa wakikejeli uongozi uliopita. Shida gani Ruto kitangatanga? Anatangatanga anatufanyia. Si kutangatanga kuja kututukana. Kama shaki yake kushikana mkono na Uhuru, tulijua hiyo ni kuleta amani Kenya. Lakini si kuja kuharibu Jubilee. Atongoria matiganite ya kiama kia ODM arĩa maugite ni maranyita mbaru Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto makoretwo makĩrutirwo mũkana wa kweherio iturwa-inĩ cia kamĩtĩ ngũrani bunge-inĩ. Ũmũthĩ atongoria makiuga matikoinainio na gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia mũrũgamo wao. Dau hili ambalo mimi nimelipanda naitwa sishuki, kwa sababu ushaona nahodha na akili zake na waloshika nao tuna akili zetu. Tutafika bandarini, hatutafika. Ndeto-inĩ ĩgiĩ uthii wa nambere, Ruto nĩ ahinyĩrĩirie kuuga matikũgũagũa kuruguria tabarira itiganite cia uthii wa nambere na nĩ mehotorete gũtigĩrĩra muingi wothe nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata makinyanĩru ma thirikari hatarĩ mũthutũkanio. Kazi yetu sio tena mambo ya siasa, sio tena mambo ya vyama. Sasa ni vile tutashirikiana tuweke mambo ya maendeleo mbele, ndio maisha ya wananchi ibadilike. Ica ikuhĩ Ruto akoretwo agĩcera mwena wa gĩcua-inĩ ihinda kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũronekana arĩ ikinya rĩa kwarĩra kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.